Kiumia kihituku niguo ngari cia ukuui wa muingi ciahamurithirio kuuma gatagati ga tauni ya Naikuru, watho uria wacungiriirie gukanjwo kwa wendia wa irio undu umwe na Onjoria akururia indo kurio mathame tauni gatagati. Ni kumana na watho uyu ngari cia ukui wa muingi kuma ithuiro ria Naikuru ciathirwo gukorwo igikuira athii mwena wa inspection unit hakuhi na kiharo kia wonania wa urimi kia Naikuru, riri nacio cia kuma irathiro ria Naikuru ciathirwo gukorwo igikuira kiharo-ini kia Ziwani. Na thiku nyinyi thutha wao guthamio, kiria thirikari yatanyite gukinyaniria kiigie kunyihia muhatikano wa muingi tauni-ini ya Naikuru kirahana tari kiroto thutha wa thitinji ici kugumirwo ni muhatikano wa muingi, undu uria ni ugwati hari gutherema kwa homa ya COVID-19. Na thutha wa ceceni ya Kameme TV kumemerekia muhatikano uria uri Ziwani kiroko kia umuthi, maabitha a borithi maitikire na maruru thitinji-ini ino na kuria Onjoria na arugi othe airio kwehera kiharo-ini giki. Na haha o mundu akorwo agithara na kweheria indo ciake, borithi makiuga no matereba, ateithĩrĩria o undu umwe na athii mabatie gukorwo kiharo-ini giki. Ni watho ukite o riri inyothi na saruni ciothe ciathitwo gukorwo ikihingwo kaunti-ini ya Naikuru, muingi ukionekana gukorwo ugicokio na mucii. Ngiribotera Kameme TV kuma kaunti ya Naikuru, ritwa riakwa ni wa ng'ombe wa Maina.